ndane mamwire tu akirora akiona guku ni muci uhana ta wari na mutumia ni tondu ni akiurire uhana muci ta wari na mutumia gitiguo muthuri yake mwana Jasvira to home kaire tu yake mwana ni na ndiregwa ta demo muhotu anyita kada ni undu wa maravidavi maravidavi yes uhoro binu za kuaminika maigaga atiri ni marugire no marugire mejaga matari nguo ni marugire makwapeta guthi bedroom iri twirika mutu ni marugire matari nguo Allah yad ora biseo moment of his lifetime biseo kwagira athoko bandikaga food cooking food chakula inapika chakula egwa koko bandika kora giturasirite safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi nigetwo Man Simon ni nani getwo katatoke homoka mundu wa Wanjiru ucio Kamaro Joseph Kamaro yes ibrita omwiki wa mikosi and you see rugano ruria heanaga haha ri ni rugano rungirithiti na andu aingi muno ona maigua nyimbo ta ici and they still make the same mistakes yes tondu turari horo wa mundu haha witagwo Kamaro eguthia kugira boss yake wira-ini nditiguo koguo ti ati aima na date asa daima na mundu ati kubangite akaiga handu asa daima na mundu maima kiriko nake ati ni tugucemania na ni tukuonana no muhiki ona wanyita matungania maitho anyita kuma hau maundu make mothe ciana ciake ciatunehia njuiri oho na on top of that avutwo wira maitho macio tu yes ona he mwinu ine taru baka katika kugora igete no ndaigete wega atiriri tathikiriria no ni Kamaro raheana no menye maundu ma matiekeka gotuku asa ma mekekire muthenya we urathio tuku nikerwe riku tangiona ungikora na tikubanga kubangite no kubangite igukore ule mone gwetiria Wanjiri arume ona ete wa gruba story kamwira atiriri muthuri omwe kiri oguo ni mahinda-ini makoragwo mabura wanyita a married man mabura and let me tell you it is very costly especially for married men because where you lose like almost everything they know maundu macio mothe you lose game we no never teaga you lose tathikiriria akona mundu ni mahinda maya tariu nyina ngari agituika ati ni magara ni athie kuria Subukia athie kugeithia Matthew acoka ku ciana cira atiriri tuthii tukageithia gukagu ciana nacio cia mwira ni sawa na wa mahe kindu gitagwo ri mbeca ici cia kwirugamirira cia kuhuthira meku wa mahe impressed wanyita impressed wa maringa impressed kacio mbeca iria ne arongo mundu akahuthira wa maringa impressed wega maikuruka we nawe ona nduri na maundu maingiri wakira ona wera nyina wa ciana atiriri na thimu ni ndeciria atiriri riu ndietinda guku hurikite githemba giki gutire mundu reke nyumire wanyita njike atia nyumire cio kidogo ngeitha ngiarata ngarangie na arata na ngikimwira na kimwira no mathie kuonana wanyita na makinya ne akinyire ri akora murata weri ona kimwira iho na mundu tukeragia nake ni nyina wa ng'ania wa ciana na riu ri ona mugeithie nwanyita makiaria ona katia mugeithie na kimugeithia na kimuraithio na twena guku gicagi tukire kugeithia ciari riu ni nyu mwena ku maza matia giciacia na githe tiguo na no anga makire kanitha andu acio marieri no ri waigua ati akira muthuri onyuaga na muthuri onyuaga roigo makira twacemania kanitha-ini twarangi na githe matire na ngora megwika atia megucemania na githe tiguo makiri riu ri uyu wokaga kuonwo ri ciakinya kindu mathaa ma thaa ithano ri akigua ni gacika anyita kigua ni gakatia ni gacika akiro uyu atiri ni reke njike atia kade tunye nduma kenyinoke
akihora weru ona ithe ndatigwe wika uka kuona na riu nagithe ndagitigwe wika nagithe ti happy kou agakanga ciathire ciko andagikira na ogwo maitho make ri makimwonia mundu mwega muno ire tukega gekou na ni karaina wega acoka gaikara thi wanyita gakunda tucohi twako na gatire gaika kena tungi twiri akiuga hapata na githe to kwamura yes nyamure kuma ruru-ini ruru ngare rutare igongona ria njino wanyita na kamera yes wanyita uria marume mamuraga na takiuma na ihenya tondu na mutumia ndakere kwa kiinuka nyumba ari wiki ena haraka eri gutire haraka na ni thaa thita gutakire thaa thita yes thaa thita ngere tene na arume mainukaga 5 yes tiguo maikambĩrĩria kwarangia na ngaro na makĩiguithania we nginya handũ hakinyire akĩra ngaro atĩrĩrĩ ona handũ hau tindi ũkĩinũka rĩ niĩ rĩ njikaraga gwakwa ndĩ wika an terrible mistake njikaraga gwakwa ndĩ wika ndĩ bandi cũrũ mutumia athire kũ nĩarire tene na nduhana guikara we wiko hana ta mwikana mutata tori na family ndĩ na 2 years ndĩ wika werũ-inĩ ũyũ mĩaka ĩrĩ yes niĩ ona ũngĩenda rĩ ona tũgũthiĩ gwakwa no menya nĩ manjikaraga ndĩ wika na gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩkũria na mũirĩtu agĩtĩkĩra etĩkĩra rĩ ngĩmwĩra nĩ toinuke rĩu mekũinũka kĩndũ mũgwanja ũnake rĩu gacikire piũ nake rĩu ndarakĩhũgũra ũguo ngari-inĩ yake akona igongona rĩa njino akona ihiga rĩrĩa rĩau ena ihiga kagongona kega ka njino arĩ megũkinya mũciĩ akathiĩ nakwe story ĩyo megũkinya mũciĩ ũcio nĩ special case nĩ marandi yes marandire rĩ na nĩ mamwĩrĩtu akĩrora akĩona gũkũ nĩ mũciĩ ũhana ta warĩ na mũtumia nĩ tondũ nĩ akĩũrire ũhana mũciĩ ta warĩ na mũtumia nĩ tiguo mũthuri akĩmwĩra just feel at home kairĩtu akĩmũronia na ndĩraigua ta ndĩ mũhũtu wanyita kana nĩ ũndũ wa marabidabi rĩ marabidabi ũhoro mbinu za kuaminika maigaga atĩrĩ nĩ marugire no marugire menjaga matarĩ nguo nĩ marugire makwambĩte gũthiĩ bedroom ĩrĩ twĩrikare mũtu nĩ marugire matarĩ nguo ona mbiceo kwagĩra athũngũ mandĩkaga food cooking food chakula inapika chakula iguo athũngũ mandĩkaga kora gĩtũracirĩte iguo athũngũ megaga no I wanted to bring it closer mandĩkaga rĩu rĩ nathikĩrĩrie na nĩ mekũruga matumbĩ na bacon iria ciatigĩtwo nĩ mũtumia kũu wanyita na tondũ agĩthira rũcinĩ agĩthire kĩroko no kũringana na mathaa macio orĩte mĩaka ĩrĩ na kũringana mũthuri anyuĩte orĩte mĩaka ĩrĩ rĩu ndĩreka ngũĩ ũhoro nĩ makũrĩa gathĩ matikũrĩa marĩa rĩ o mũthuri oro ũcio rĩ ekĩra mũirĩtu rĩu rĩ ona mbere tũgĩthiĩte gũgĩkoma rĩ reke tũhũre macoti maigana ũna ma kanyamũ ndĩ nako wanyita nowe mũthiĩ mũruti one of the finest akĩruta ngwĩciria ngaro ĩno ndĩcirĩtie ũndũ wa ĩthĩthinga ona ũmwe ĩgĩkira kĩona na rĩu ũyũ rĩ nĩ oka wega mũno wanyita mane mo maica maraingĩrirĩria no njende maica ta marĩkũ angĩkorwo mũtumia ndarĩ kuo for the last 2 years rĩ this is something that can be happening na nĩarehe konyak aigĩrĩra kĩ metha-inĩ makundange
tondu riu na rucio gutikire gukira riu hakiri oku ni hakiri-ini cia muthuri rucio gutire ki gukira hakiri-ini cia muhiki gutire kurara anyita hakiri-ini cia muhiki gutire kurara hakiri-ini cia muthuri gutire ki gukira hakiri-ini cia muhiki gutire ki kurara harakati-ini icio ri gathuri we ndungirwo ikandungirwo na indo ciako ni muhiki ni andungirwo gwake na indo ciake kairugano rũrĩa another turn na kuonetere na happy ending athe muthuri ndio na side kick ĩtagwo side kick ni side kick andungirwo gwake mũciĩ enjaga atarĩ nguo yes anyita metha-inĩ akĩndungwo rĩrĩa akĩndungirwo rĩ nduru za kuaminika nĩ ciugaga atĩrĩrĩ agĩũkĩra harĩa okĩrire tondũ nĩ okĩrire rĩ kĩndũ the following day kĩndũ ta thaa mathaa-inĩ na tiko okĩrire in fact nona ũrĩa matiganĩte nake nĩwe wokire kũmũrora o mũirĩtu ti mũirĩtu mũndũ ũrĩa athiĩte kuona kũrĩa kĩrabu-inĩ nĩwe wokire kũmũrora ahũrĩrwo nĩ nyina wa ciana kwĩrwo atĩrĩrĩ ng'ania ndiraka atĩa ndiramũnyita na ndĩmũgeririe kuma rũcinĩ na rĩu nĩ thaa 5 unlike him yes go and check on him anyita yes go and check on him nĩ amũkorire tondũ nĩ nyũmba ona ĩkĩhingĩtwo na nja na tikoigwo na nja nĩ rĩa gũikia gĩoko aikia gĩoko rĩ agĩka atĩa no rĩu unfortunate rĩ aikia gĩoko ahingũra rĩ akĩmuona yes arĩ harĩa sitting ena thuti ya Ngai gũtirĩ TV na kũransakĩtwo ona andũ acio nĩ macokirio kũruga rĩngĩ kũransakĩtwo acio maire magĩagia nguo cia ciana cia mũtumia rĩu makuĩte TV na indo iria ingĩ ciothe ikuagwo makuĩte magakua nginya nyamũ ĩno ĩtagwo microwave yes in electronic makuĩte ciothe kĩndũ kĩhana thitima magĩkua na magĩkua thimũ yake na nguo cigana ona ta thuti ciake cigana ona na tũthuti tũrĩa twega twa mũka na nguo cia ciana makuire nginya nguo cia ciana and then they disappeared in the cold night yes they disappeared rĩu rĩ tondũ nĩ amũkora rĩ arora ũrĩa mũndũ ũyũ ahana rĩ agĩciria mũndũ no akorirwo hihi nĩ andungĩtwo mũkuo ũrĩa akomete akomete ndakũmũkuhĩrĩria ageta agĩthũkia ũhoro he did the next mistake yes he called close relatives no the neighbor there yes the neighbor neighbor no aigire atĩrĩ ndũkembe mũkunĩke na kĩrĩa mũhumbĩre na ndũgethe kĩndũ wambe mũhumbĩre nakĩo kĩmũhumbĩra and then they touched the jugular yes and realized that he was breathing yeah and then they took him to the hospital yes makĩmũtwara thibitarĩ was a good step yakĩhona ndũĩ mũndũ ahonaga mũtumia arĩ o gĩcagi ndũĩ mũndũ ahonaga the following day wathi wanduheria mũndũ ĩkagĩrwo ndawa na maĩ rĩu ndawa ĩrĩa ĩkaneutralize-wo nĩguo agĩcoka kĩrabu mũndũ ũcio karĩ mũndũ mũru nĩ mũndũ mwega ndathiĩ kũnyua athiĩ kuga arutĩrwo CCTV athiĩ gwĩtia CCTV kũrĩa na irabu kwĩmwena kĩrabu athiĩ gwĩtia CCTV atũtangaga mũno akĩonio the good times he had of course and the dance move he was removing there with that petite yes yes ndetĩkagia nĩ warutaga mastairo cia kĩrĩu onirio nginya magĩikũrũka stairs yes manyitanĩte mena marabidabi maingĩ mũno mena marabidabi maingĩ mũno rĩu rũgano rũu acokire kũhe mũratawe
Murata ino uruheanaga. Yes. Ndakenda rurike. Tuthie kurikia. Tukwaragia horo ahike andu monaga. Kogo gitigana kuo. Ndakona mutumia ni acoka. Kogo gitigana kuo. We menya gutire TV, gutire kindu electrical nyumba yo. Na kuo nginya cia ciana. Makuire magikua nginya kanyamu karia kahiuhagia tothi rucini. Gatosta. Makuite nginya kau. Magikua nginya bathi. Ni indo tangihota kugura urehe. Yes. Ati ucokia ati nigetha ati mutumia agiuka ati akore cie in place. Agacikora. Mukona niwe wacokaga kumenya nguo imwe gutire ciake. Yes. Makuite. Riu tia kwenda kumenya uria gwathire mwena wa muka. Ithuĩ tukwiraga arume atiriri. Angĩkorwo no nginya guthii uguo ri. Gia na kindu gitagwo reference. Reference is very important. Yes. Thima arume angi nao ri ni kwendia mendagia ari angi. Tondu mundu acemanagia na nie. Ndina mundu aranie ndonera. Hau. Tiguo. Yes. Na twarekanirwo na no tuonane hindi kana ona hindi yo. Waikara thi nawe ukoria atiriri. Gagacia kiagira muno nguragia atiriri no honeke kangitako. Ukoria uria riu ri my friend aroria atiriri. Atire na murata waku. Ukamuria atiriri. Uti na murata waku uyu ngimwita akaige nake. Nietha my friend atige kuboeka muno. Athi andu agakumena. Agakumena. Akirawe ndari na mubango tocio. Nawe ukamwira na mundu ucio acemanirie nake muthenya ucio. Amuwi. Agagwita nja mwiri ekugaga. Akirawe wa mundu. Roe waku no arekire atia? Athie. Ethiire. Yes. Tiguo. Riu arikia gugithondekwo ri. Agakuria kana woire namba. Ukamwira namba ni ndoire. Ukamwira na ni urahura. Ndie ndahura tareke tuhure. Yes. Ikoyo kamiti. Kana gakwira eka undu thimu icio ciugaga by the way. It is no longer in service. It's no longer in service. In use. Niguo kwiraga. Yes. Arikia guthondekwo. Andu mathondeketwo guthondekwo. Kuma hau ndi gucoka kirabu kuria mwacemanirie. Ono ndorogora kwa ifaniri. Yani ucemanirie na mundu ni uramuturasi uramurengera ati thimu yaku ikire namba. Yes. Na gekera. Na wako kama save. Ati Jane yule mcute. Kama save ugu. Maita maigio no save kana kirabu haria mwa kirabu kira mwacemania. Redigo. Jane Redigo. Wathie wahura thimu yo arikia guguthondeka ri. Uri orora na kuri ukaigwa eruka mano. Bera hinya. Yo simu cia Jane. Nilikuwa nataka kuongea na Jane. Nilikuwa nataka kuongea na Jane. Ati? Wewe hebu patia mwenye simu yake. Ni yangu. Ni hiyo simu ni ya Jane. Nataka kuongea na Jane. Jane mgani? Mwenye hiyo simu. Ethikanye. Ero atia. Oathie kwa DCI. Mwogara DCI kuga murutero muteji. Oetha muratagu. Tondu agukamite reke ngwire. Aingirite nginya thimu-ini yakwa ya kandi akaruta mbia. Ni kana agatumira aratagu message. Magatuma mbia akirutaga. Kauna githitiko kauge karia karari ho tene. Yes. Ati agakianganisia akandika message ithaka muno hau. Agaikeria aratagu. Nao magoka kama because you are part of the same feather. Yes. Muteithie you are. Magaguikiria mavia. You are part na irikirai. Na aretia kindu ngiri inya kana ithano. Agacomora. Mucoka gucemania mugara na atiriri. Kari king'ari arekire. Koria niki? Arakindumire thimu kindumagera arakindumire message thenya cio tuko ndimuikirie ngirinya na thimu yake ndirathie tha ici. Na ni ramuikirie. Ukaigwa igatire. Ona ndirakimuikirie. Ngomerana. Ona ndirakimuikirie ona ni by the way ona ni kumuhuragira ndina munyita. Ndeciria hihi no anga atana kirikia maundu macio. Mundu ungi hau auga. Rio niguo mucokanagirira mukona muri andu thate. Utai mundu tamuikirie. Muri andu thate ara muraikiri. Don't push back. Don't push back.
no ndakwiraga menyerera mbembe ni ndoge ngoigwa wakinya kwanyu waigire ndi kuoya bei ni shukisha yes tendule na muria yeah and now there you are there you are Wetuka kiogororia atiriri ndugitukania nike ndungimenya urirwo ni iriku kongororia riko hata ni whatever comes yes ugituika kiongororia kihato giake ya gicagi utiwana kirwo riu that was bad yeah it was bad, it was demeaning, and to an extent it was that one yeah that one selling of grass yes yeah is in simple term yeah yes mwenderia nyeki niguo cenjagia nyeki noyo mwenderia niguo wikaga atia na muno hari ereka atia ari erenderio irakenderio na nyeki no by the way ndicirege niyo yarongoreirio hindi akweru ati njamba irundagwo niki ni mucakwe Jabanu niki jaba aria mathiaga itaini jaba ni mundu wina hinya na ugi na wara ni mundu utoragia ri angi jaba ni mundu hota gutindika maundu make nginya gatigira ni mekatia ni makinyanira iyo ni jaba yes ithi ndukuona ati mundu gutigirira ati ni atoria ni mutorania iyo ni jaba yes no coka ukaigua ati irundagwo mucakwa ni niki ni uyu wa bebe mucakwa ndukona bebe it has no value asa ucio tiga riu andu mahuthagira amoka igwa ati ni mathia akamatukania na irio ri na aria ngire gucina mucakwa na guku icagi-ini ri nduri value asa kori ngo warike guthandurwo ri ona kwi andu matatindanagira naguo matikawikira riko ucoke ukahatanirio na indo iria ingi ugeka atia ugateo gitinaini kia irigo ta imagine no ugacoka ukaigua ati mundu ati arundwo ni mucakwe mundu ria mungicagura ucio no mwacagura rugamirire itura ria nyukuru gituka riria vamirwo ni thu vio yes jamberu ndagwo niki mucakwe ake ukora jogo ya kinya anyororoka na kaiki ni nyaki kana mucakwe wi nyaki-ini asa nero akona mucakwe wi nyaki-ini nyaki yenyewe jamba ni in fact ono ngirora nginya ona mahinda maria matino na ng'ano iria twana heo ri nginya ni uroraga ukona andu ingi jamba iria ciitagwo jamba ri iria ciana rundu ri irunditwo ni micakwe yes no kigwo mundu ucio ni akatia ni athira tondu ona mundu wa muigathi ona ni mundu utangi ati utangiambararia muno ndungeria ng'ano ciake ndagika 2 kana 3 asa rugano rwake rugeka atia rugathira no ukaigua njamba ĩrĩa mũrarĩ nayo rĩ nĩ thiru nĩ njĩku atia nĩ thiru nĩ gũtahwo ĩratahwo ona harĩ gacamba karĩ koragwo kĩrĩkanĩro-inĩ harĩ gacamba getagwo Samson ona karũndirwo no mũcakwe no Samson rĩ ũngĩthoma rũgano rwake rĩ I think nĩ arĩ na complex, he had a problem. Yes. Yeah. Samson nĩ arĩ na problem, nĩ arĩ na thĩna arĩ naguo. Samson nĩ arĩ na problem. Ũngĩrora rĩ, either it was mental, psychological, nĩ arĩ na ka problem arĩ nako. Tondũ Samson wambe menya atĩrĩrĩ, mũhiki ũyũ gwĩtwo Delila rĩ, tio warĩ mũhiki wake wa mbere. Aca. Nĩonete mũhiki ũngĩ, nwanyita? Kũndũ gwetagwo Timina. Tondu Delila arĩ wa nĩ Gaza kana arĩ wako nĩ Gaza Gaza ndũ haha ũko bara ndarĩ wa mũingĩ ũcio nĩ wana hau ũcio wĩtagwo ũrĩa Delila arĩ wa Gaza arĩ wa na mũhiki ũngĩ mbere nĩ akĩrĩ na mũhiki onete mbere no kĩrĩkanĩro gĩtimũhete angarĩtwa mũhiki ũcio na agĩthiĩ akĩra ithe atĩrĩrĩ kũrĩa Timina nĩ nyonete kairĩtu kega
na keithia ikimuria warega kugura iretu ya itu niki wathie kugura airetu aya twitaga Afilisti yo wathie gwika atia kugura akimwira na inyereirio no endo akairetu kau muno kai jenda ni agikwirite ogu hakiri undu ni ukumwira akimwira ogu weka ogu ona ni gwega murio ukamwira reke tukamenyere mbere muthuri reke tukeke atia tukamenyere mbere na magikuruka na magithie makinya riria makinyire ri utimina ni meguthie na makinya ri hindi Samson ona ni oraga riri kiana kia muruthi oraga kiana kia ki kia muruthi oraga kiana kia muruthi ri ni egucokani gacoka hekana gä kia muruthi agakora ona hena njuki cithondekete ki kana ine kia muruthi aikuruka kuria kiandari agikirugithia iruga ria rinene muno na kwa kairetu gaka kairetu we petit geciria itondu ino yakiri jamba kairetu solid kanyamu kega kako bikwithi jamba ndetiguo kari agicagurire agicoka akira andu acio atiriri nigetha uigue andu makona yundu akira anake akuu atirira mari iruga-ini mwatuika ni muguthimurira thimo iha kana ndai haha ri manyita nie nani ngumuhe nguo na ndimuhe cia magarurira manyita amaheire ndai iria yari ya uria ekite ati hari nyamu iria ikoragwo ijamba piu hakiuma kindu kimurio manyita riu ni muruthi na uki ati hari niguo ndiranyitithania ciugo biu no guo niguo atwarithiriiri ndai iyo niguo acio magikiambia kwiria mutwe makirigwo guguthia atia magikora muiretu uria wahikagio makimwira riu reke tuguteithie tukwire okoro ndukwira muthuri waku atwire ndaiyo kana umenye uria tukumenya ndaiyo yake we ni tukuraga na turage nginya thogu nwire muhiki ucio erire Samson erire Samson atiriri angikoro ndukunjira ndaiyo ndunyendete kari na problem gathuri kau the problem it has become it is all over no it is not for ucio ti oro acera abari akarema ndungimatica na wendo ti ndunyendete kabiri mkosadini guterea mbari niguo erirwo ati angikorwo nuona kiundu kiu na no kiarume riu njamba nyingi cie hau ni hoire njamba nyingi cie hau especially ugwaga ati mena mibango ya kando na ciathire ciaikurukire me hau angikorwo ndukunjikirona ni kumenya ndunyendete ni kumenya ndwikite atia ndunyendete ina ngarire nyamuru akirehe ciugo cia muthemba ucio ni amenyaga ririo mwendete ririo tamwendete nioi no riu kana kiundu haha ati angikorwo ndukunjira uhoro wa ndai iyo ni kumenya ndunyendete ukorwo ndukundugurira ndai iyo ni njui ndwikite atia ndunyendete Samson agigithinekanio ni wendo biu nginya agika atia agikimwira agikira muiretu ucio agikimwira ni kiana kia muruthi na uki aria magithie magikimwa ndai yaku wino tumiwe na tondu kairetu gaka nao gathire kaya no matigakiragwo mena ithe ndai yaku niki tumiwe put it again kamara kiana kia muruthi na uki no ya bocirwo ninge guthie kuraga tumundu na hau nigetha matunye nguo agithie akuraga tumundu na hau akimatunya nguo na icoka akimatunya nginya cia magarurira na funny enough ona ndekuhikia muhiki ucio asa Samson ina problem ahire kadege muhiki ucio ni akimuria kama na ithu tithira nae ngurigithirika tiri oru riri rore tiri oru ni rucithe akimurigithia na amurigithia amumenera-ki kirekana one kiugite gitiugite kiria amumeneire no gikiugaga atiriri we anengerire kadenge akimwira riu weri oya ki oya mundu ucio
na akioya mundu ucio ona yo kiringithitio na ithiona ndona tha icio na githito mararingithania no maringithania bypass na githito to mararingithania maringa uga wa maringa ni Samson ojo lo uga wa maringa ule kuthi gwithomera aigua ho kuthi gwithomera aga kuhikia muhiki ucio ri na githite gwethongi uyu wa haha gaca aharugongo handu maroragana no anyita agithia kiona muhiki ungi wari muthaka muno ho kanyamu nako kega no anyita kena njwire akinya ri ikurukite gakira igakinya ha marume kunjagira no anyita kega keru yeru no anyita akira ithe ona ni ndacoka kuona ni ndona kangi ina rike ni kega no anyita nayo jesi yakure ya Filisti ri ikira kaire tukau atiriri we ungithondeka maundu tumenye mundu ukuri arutaga hinya ri no tukuhe bia ngiri besa ngiri we menya mundu ukuri ekaga atia arutaga hinya na Samson ri akahenia muhiki uyu akamwira mungeja haka na ndigi akakecia miti angeriko akano mundu orie no anyita akoho ria muico kaire tukau kamwirire atiriri uhenetie thabari icio ithatu ni kuga ndunyendete yes you don't love me at all no anyita hindu akaramwira oguo no wikeha keha giteini Samson nake tamburukitio guo mutweri ndakigereire haha ciaro-ini cia muhiki ucio araigerie ciara guku njwiri-ini reke nguteithie ngwire acoka agererio kiara guku ngobe-ini cia githuri-ri acokerwo ndunyendete ri okaigwo karia niko acokereirwo you don't love me aiko ndungithamia aiko ndungigurira ngari fulani aiko ndungindwara kuna I've known that you don't love me manyita ngo kamwiraga ngiko ndungijira riu haria hinya waku you even don't trust me I'm a nobody to you you don't value me ona riu ti ndungijikirona Samson akimwira nie ndemo na siri kuma rira ndaciarirwo ndagerio rwenji thini wa muto wakwa ndidenju anyita na agicoka ni undu ria umakagia ri undu ria umakagia pio ni ati Samson akienjwo kata ti ati ekerirwo mucere aca ti ati ni mucere ekerirwo enjirwo ari muzima atekweigua toro no yakomete ku kwa muiki ku komete ciaro-ini icio cia muiki uyu arume moneire ruo kuu ni kwa arume monagira ruo mathina mao mambagia na kaugo kau ni njui ndunyendete kumenya ndunyendete ugacoka ukeigirira hau he hinya waho na hinya uria umbukagia ndege ucio ti wa kumithuria iguru na wa kwenjwo mamuramuragwo magathuka mutwe mundu agathi akira rumura witha watira uyukite kiuma kwa wainga ti kwa wainga wari hau tutire muthuri wa huritwo kigeca kia maithikiri gikaingira mugongo akoretwo hau atiriri Samson kiria kia muninire ni kaigo kau ciugo icio ni ngumenya ndunyendete you don't love me mutumia mbere uri ateire you don't love me uyo wa keri you don't love me akienjwo na ta imagine hatire handu Biblia yugaga atiriri ati agikiheo dawa cia kurebia kana agithecwo kana agikirwo mucere aca ejirwo hau akomete hau no kairitu gaka ari na maroko mugwanja metagwo ma dreadlocks mari mugwanja makienjwo hau wega no kairitu gaka wagire na andu mehingirite rumu ya thiini ke Samson akiamenyire bena magathi ejagora igathiriri ya gucera rugiri ndikwiraga ona ingeigua atia jiguate no aringirwo kwene igua jamberu ndagwo ni mucakwe na ithe wa maringa ni Samson
Ndũngĩũka kũndeithia. Ũke ũigue kĩrĩa kĩretio. Ingiuga no kwenjwo arenjwo. Mũndũ nĩ mwenje. Ũke ũigue ndakorwo na mũndũ rĩu. Nĩ mwenje. Mwenje. Ũke ũigue nĩ marauga atĩ kana nĩ manengerece mbica mũtakaya. Ingĩmera o Samson we nĩ kwenjwo enjirwo ndarĩ na mbia. Majenje. Mũndũ enjwo. Enjwo. Na no heka mũtugo kau. Gakoragwo keho. Na ndiũĩ kana we nĩ wamenyire mĩaka ĩyo nini waku. Nĩ harĩ kamũtugo kau. Kwanja warĩa rĩ. Na TV harĩa rĩ. Ũkaigĩrĩra hau gĩtĩ-inĩ. Tigĩtĩ-inĩ. Aca. Ciero-inĩ. Tigĩtĩ-inĩ tiga kũhenia andũ. Aikarĩte thĩ tondũ mwakĩrĩkia gũkĩrĩa. Yes. Na TV ha. Harĩa. Mũgekĩra movie na mũtingĩona ona ndagĩka 20. Ndagĩka 20 na arageria moko gũkũ ũguo nderu-inĩ cia gĩthũri agĩkũhutagia gũkũ ũguo mĩkiha. Ũkĩrĩ kĩndũ gĩtigaru. Samson enjeirwo hau. Na ndekĩrĩirwo ndawa. Kwanja ũrĩa wa makai. Na akĩenjwo. Na akĩagithio hinya. Kauga kau ka you don't love me. Yes. Gatumaga arũme mahũrwo rithathi na gũkũbara. Makĩia. Tondũ rĩu mũhiki nĩ akwĩra ati kama huwezi nibaia hiyo simu. Yes. You don't love me. Ama huwezi nihamisha kutoka hapa mpaka pale. Mpaka pale. You don't love me. You don't love me. Ũkwenjwo tu. Na no ũrĩhonjwo. Njara-inĩ citũ. No ũrĩhonjwo. Te mũndũ ũcio tũtiamũitire mũno. Ĩno nĩ kĩbĩ ũrakũria. Na rĩu watwĩra kĩoho gĩaku gũkũ wohetwo mĩaka igana? Njohetwo mĩaka 8. Na ũrĩkĩtie igana gũkinyĩria rĩu? Nĩ hĩndĩ ndĩ na 1.5. Na ũcio watũmire wĩke maũndũ macio arĩ oka gũka gũkũrora? Njiguaga nĩ ahikire na agĩcoka agĩtwarwo Qatar. Oi. Nĩkĩ gĩatũmĩte ũkaiye? Ndĩ no ũkĩũria ũguo. Nĩ mũhiki ndakoragwo nake. Atĩ niĩ reke ngwĩre, niĩ by the way ona niĩ naturally gwitũ ona tũtirĩ aici. Tũtirĩ aici gwitũ. Ona gwitũ gũtirĩ mũndũ mũici. Gũtirĩ. No ũrĩa niĩ ndekorire ngĩka maũndũ mamwe niĩ ona ndihotaga ku understand. No he mũhiki ndarĩ nake. He mũhiki ndarĩ nake na mũhiki ũcio arĩ mũhiki mũthaka mũno na mwega mũno na tũkĩaria arĩ mwega. Na rĩu ngĩona ndirahota kũhingia maũndũ mamwe tondũ niĩ mawĩra marĩa ndarutaga kana kawĩra karĩa ndarutaga gatiaheaga mbeca cia kũigana. Rĩu nĩguo twacokire tũgĩcemania na arata angĩ akwa twakoragwo nao kũrĩa Thika Road. Makĩnjũria kana no nyende gũthondeka tũindo twa naihenya. Na rĩu tondũ na mũhiki haha nĩ arenda gũthiĩ holiday rĩ, na ndirĩ na indo niĩ rĩ. Ndirĩ na indo na nĩendaga thimũ, nĩendaga ndĩmũthamie na harĩ tũindo ningĩ akĩendaga. Na rĩu anake rĩrĩa kana arata akwa rĩrĩa makĩnjũrire na magĩkĩnjĩra ũrĩa tũngĩka, nĩ twabangire ũrĩa tũkũiya mũhĩndĩ ũcio. Tũtiabangĩte kũmũita by the way. Twecirĩtie tũmũmakia tũnengere indo. Nake akĩbanga ta Jackie Chan. Na niĩ ndanengeretwo niĩ ndarĩ na cuma kĩmũgũthaga mũtwe na ngĩona nĩ akũmenya. Niĩ ndarĩ na cuma kĩmũgũthagĩrĩ cia mũtwe. Niĩ ndarĩ na cuma. Na rĩu mwacokire kũnyitwo atĩa? Tũkĩũra rĩ tondũ nĩ hokire andũ rĩ. Niĩ nĩ ndarekirie thimũ yakwa hau. Nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kũnyitwo. Rĩu ngĩcoka ngĩkĩra nĩ raya angĩ. Ngĩhihinywo mũno nĩ borithi na mahihinyagĩra harĩa rũĩ-inĩ rwa Kamĩtĩ. Nginya ngĩmera acio angĩ. Na rĩu ũngĩenda kwĩra andũ atĩa? Niĩ no ndĩmerire ũici ti mwega. Na mũno kũiya nĩ ũndũ wa mũndũ. Tondũ nĩ ũĩ no korwo ndaiyaga nĩgetha atĩ indo icio nĩ ciateithirie bamĩrĩ yakwa ĩrĩa ndatigĩrĩra kũu rĩ, angĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu mũhiki ũcio watũmĩte njambĩrĩrie maũndũ macio nĩ ahikire. Ahikire ũrĩ mũmemereki ũmwe wa kameme. Mũndũ aigĩte auga ũguo kũ gũkũ mĩtambando-inĩ atĩa andũ ndũmenyaga ũhoro. Akorwo ndĩ na mũndũ warĩ wene mũndũ aigire gũkũ nĩ gũkorwo na mũndũ ũkorwo na mũka ndenjia no akagathuki.
Nono miaka raiti twakihikanirie mundu ngikwandite tha ici ngo raririkana mundu ikangitie miaka no ikianakirikitie miaka akona ithuĩ ii ai Don't push back. Don't push back. Don't push. Choketie ngatho nĩ tondũ wa feedback ya andũ nĩ marathikĩrĩria mũno na nĩ mateithĩkĩte mũno gĩthomo kĩrĩa tũkoretwo nakĩo. Na last week hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kũnderaga kata no ndigire handũ hatarĩ hega mũno tondũ no atigire wahutia ndeto cia kĩhiko. Yes. Cio nĩ ũhoro ũrĩa wĩtagwo nuclear. Nĩguo. Andũ nĩ magĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Na Dikama Simon rũgano rwa heanagwo tene rwa mũndũ wetagwo Simon mũndũ mwarĩ mũtukanĩre mũno. Mũndũ aciarirwo Monday kĩheo rĩtwa Tuesday agĩthiĩ ũguo agĩkua Saturday na agĩthikwo nĩguo arĩ rũgano ta rũu ngonaga ũmũthĩ rwa ndeto ici cia ihiko andũ macemanirie handũ kahoteri-inĩ nĩguo. Yes. So last week nitwaririe ndeto cia intestate hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩte agatiga a spouse na ciana tukĩhutĩrĩria maũndũ macio ngwĩciria ona hĩndĩ ĩyo arĩ haha nĩtwarĩtie ũhoro ũcio na tukiuga mĩgaĩre ya indo ya situation ĩteyo nĩ atĩ the surviving spouse anengagĩrwo all the personal effects kana personal items kana personal property. True. Na tukiuga the net intestate ciholdaga during his or her lifetime na ka enjoy benefits kumana na indo icio. Na tukiuga arĩkia gũkua the surviving spouse. Yes. Indo icio cituĩkaga cia gũthiĩ kũrĩ ciana iria ciatigwo na indo icio ikagaywo equally. Na last week nĩtwagwetire kana nĩtwarĩrĩirie ndeto cia woman to woman marriage nĩ tondũ nĩtwaugĩte tukĩaria ndeto cia surviving spouse. Surviving spouse no akorwo timotimia arĩa tumenyerete a kawaida. Nĩ tondũ matukũ macio marĩ na hau kabere no akoraga nĩ kũrĩ na mũtimia ũhikĩtio nĩ mũtimia ũngĩ. Na nĩ kwarĩ na arrangement icio. Na ndiĩ kana kũu kwanyu nĩ gwĩkagwo ũguo ndukũ ici. Reke njuge gũtiĩkagwo. Celibacy nĩ yathirire. Maũndũ macio nĩ mathiĩte magĩthira nĩ tondũ ĩyo yarĩ mĩtugo ya gatene. Nĩ mĩtugo yarĩ ho ya Ũgĩkũyũ na to Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ kũginya kabira ingĩ nĩ ciarĩ na mĩtugo ta ĩyo. No ũrĩa andũ marathiĩ matuĩkĩte enlightened maũndũ macio nĩ marathiĩ mathirĩte na tukiuga nĩ wega kũ differentiate woman to woman marriage na mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo ndukũ icio thũngũ kana maũndũ maya ũrakora mũirĩtu mena mũirĩtu ka mwanake mena mwanake ti maũndũ macio tũrarĩrĩria. Nĩ arrangement ĩrĩa twaugire mutimia ũtigĩtwo nĩ mũthuri na ndarĩ na ciana nĩ mathiaga nĩgetha atwarithie rĩtwa rĩa mũthuri na mbere ka rĩtwa rĩa family na mbere agathiĩ agetha mũtimia ũngĩ na nĩ twaugire tũkĩarĩrĩria tũkĩona atĩ no mũhaka mũtimia ũyũ tugaga rĩu nĩ ta mũthuri ũyũ ũrahikia mũtimia ũyũ ũngĩ athiĩ ethe mũtimia no kĩa mũhikie no mbere yekĩte ũguo no mũhaka mũthuri wake akorwo nĩ akuĩte. Na mũthuri ũyũ akua no mũhaka akorwo amũtigire atarĩ na ciana. Na atigwo atarĩ na ciana tukiuga no mũhaka mũtimia ũyũ ũrathiĩ kũhikania akorwo nĩ akĩrĩtie age ĩrĩa atumia magĩaga ciana. Na then arĩkia gwĩka ũguo athiĩ a make sure atĩ nĩ arĩhĩra mũtimia ũrĩa aretha rũracio. Na nĩho twa explain ire tukiuga hĩndĩ ĩrĩa nĩgetha gũtuĩke mũtimia ũyũ wahikio nĩ atuĩka surviving spouse no mũhaka akorwo aracĩirio the same way ĩrĩa mũthuri athiaga akaracĩria mũtimia wake. Na tukiuga atĩ arĩkia gwĩka maũndũ macio mũtimia ũyũ ũrahikania nĩwe wathiaga thĩinĩ wa age group ya mũthuri wake agathiĩ agetha mũthuri ũmwe ũrĩa magũka magĩe mwana na mũtimia ũyũ arehe na mwana ũcio waciarwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ agatuĩka nĩ mwana wa mũthuri ũrĩa wakuire na koguo akoya rĩtwa rĩake akarĩtwarithia na mbere. Na tukiuga in case mũtimia ũyũ wahikania nĩ atuĩka wa kũhurũka mũtimia ũyũ warehwo thĩinĩ wa arrangement ĩno ataragwo ta a surviving spouse
koguo tukiaria horo wa surviving spouse tondeto cia muthuri na mutimia no angikorwo ni hari mundu wari thiini wa arrangement iyo ona akia gukorwo agitarwo ta a surviving spouse na ni twakiaririe tugikiuganga neo auma kuria ahiketio ni muthuri uria akuire na athie ahika kuri muthuri ungi watho waugite ati indo ici atigeirwo ni muthuri citigaga gutuika ciake automatically koguo life interest ino igataminatira hau no kumania na mwaka wa 2022 igoti ni rira interpretire rirauga watho ucio ni mugaru wa gatiba na koguo thai ici turaria nawe Mansaimo mutimia otigetwo ni muthuri na agatigirwo indo niguo angithie ahikio ni muthuri ungi indo ici atigeirwo ni muthuri wake citigotiga gutuika ciake twanyita na hau nyamatuirio cigocio ne igoti ne andu marathire maranegena muno igoti-ini marauga watho ucio ni discriminatory atiriri we onawe wakiri twari horo wa manwega ni discriminatory we no wende kuigua indo ciaku ci kwa mundu ungi kana no urahuthira indo ciaku aca ndingenda arabu riu thoni nake okire na indo cia murume gwaku so riu watho ucio ri watho ucio no augite oguo ukauga surviving spouse agetwika remarried life interest etaminataga automatically no riu tondu watho ucio nurandikiriirwo unconstitutional ni igoti watho ucio nduraruta wira thaici oguo ni kuga riu surviving spouse na twamuhaka akorwo ni mutimia no akorwo ni muthuri na nduko ici riu atumia mena indo muno wakiota gukora mutimia ni agigutigeira tuindo na akirikia kuhuruka nawe wa kirehe mundu ungi akire indo mukire indo icio nake ari indo icio cia mutimia angigaruraga mukaigua so riu watho ni ucenjetie koguo thaici surviving spouse ena freedom ya guthii na kuhika kundu kungi na indo iria atigeirwo itigotiga gutuika ciake so angikorwo ni urenda gu control indo icio in case kugia ndu ta ucio ndurenda mutimia kana indo cia muthuri angikua ciothe inengeragwo mutumia agathana nacio nginya hindi ria ngikatea akahuruka riu gakira ngeuria atiriri na ni athie na indo ici ri athie kwa muthuri ungi ri nena ciana ri ti kwambikana riu ninge magoti-ini riu last week nitugire atiriri indo ici ciatigirwo kana tari mwene completely ona gikorwo ni andikwendia kindu iria kana indo iria atigeirwo no muhaka heo rutha either ne ciana ciake agikorwo ni ikinyetie miaka 18 agikorwo ciana ciake ni nini thiini wa succession magoti-ini hagikorwo hena ciana no muhaka hakorwo na mundu ungi independent uria ukurungamirira ciana ici koguo mugukorwo muri andu eri no muhaka mundu uyu ungi administrator oke akuhe rutha rwa kwendia indo ici na angikorwo andu acio eri matigukuhe rutha then nigetha uhote kwendia indo icio no muhaka ucoke igoti-ini nigetha igoti rikuhe rutha rwa kwendia indo icio na ukiendi no muhaka ukorwo urendia nigetha utake care ya beneficiaries ayangi tondu nitugire the end beneficiary kana mundu uria benefitaga na indo ici at last they are the children koguo undu wothe ungikwo ciana ituike deprived kana cio ituike ni ciatunyukithio indo ici watho wiho wa ku protect andu aya no tondu andu no andu ni ukoraga kinya indo ni ciendirio na ciiritwo-ini ria mundu ungi watho ugite indo ici itikandikwo ritwo-ini ria the surviving spouse alone tondu ni gukora riu example tayo ndakuhe ya Simon Makonde ni gukora he mundu utagetete ni ona mundu ni ehera nona ni gwatigwo tuindo agathia kanyemere ya mundu ucio agathia kamumireria nduku ciga nona within a short while adojo ni mahikania magathia maka enjoy indo ciaku maka enjoy ciathira agateo ciana cia kuigatigo itari indo na mutimia agatigwo atari indo so nigetha go protect indo ciaku ni wega ku ensure ati indo ici cia hundo in trust itikandikwo absolutely to the surviving spouse. Okay, the question is bwana wakiri tondu ni tukiri na andu aingi makuite mategaite magakua me interstate nditiguo
Mareke kuhuruka main interstate re no giro kiuga ringi na ringi ni ukoraga ati kwi migunda ringi mutumia akiandikirwo hamwe na muthuri nditiku na either mutumia kana muthuri ni akakua na kuri ona ciana na matina thitanga nginya gikuo na wacoka wagikora muthuri ucio ri kamukunda gaka mandikitwo na mutumia ri neka tundu twake no kaigua ni geka atia ni gathie indo ta icio ni ikinyirikaga na riu hari na maundu kadhaa thini wa situation iteyo tondu number 1 ririkana indo icio ithiaga ritwa-ini ria mutimia automatically ndurabatara guthitanga gikuo ndurabatara gwika atia kiria urabatara no death certificate ya guconfirm mundu ungi mwandikitwo nake ni ahuruka wamitwarira land registrar ritwa rio uyu ukuite rikeherio title ingi karutwo na ritwa riaku so that means watho ndugitikiritio guo koguo nigetha mu safeguard interest ni kuri makinya maria watho ugite mungioya nigetha muthie mu make sure ati the surviving spouse danedia indo ici ungenda gutara arume atia kikiria ne kirito saimo twake matara next time no ngwicira mundu ni arathia gikunya kunyaga akeihuri ndahota gutara arume ngore atumia manja twaira haja sawa yes so kiringi andu ma understand ni ati hindi iria mundu akwite intestate na ni atiga mutimia na ciana mutimia anyitaga indo icio in trust for life no arikia kuhuruka indo icio igathie kuri mwana uria watigara agikorwo ni ingi ikagayo equally no last week no twagwetire tukiuga atiriri angikorwo mundu akua atiga mutimia na gutire ciana indo ciake igayagwo atia now procedure ni almost the same na hari na ciana the first personal effects ithiaga kuri the surviving spouse but now the difference yokaga indo ici ingi ciatigara net estate watho kana 20% ya remainder indo icio whichever is higher koguo agikorwo ngiri 10 riu watho uyu ririkana no watho uria tugira 1981 na no watho mukuru na hindi yo ngiri 10 ciari nyingi koguo watho ugite ngiri 10 mutimia oe then agikorwo ngiri 10 ni nini no oe 20% kiria gigukorwo kiri iguru then the problem yari balance eno oya 20% ri 80 no ege gutigara ri iguthie kuri yo but now again watho uyu uraugire mutimia atwika wa kuhika kundu kungi no andikirwa unconstitutional the same igoti the same case ne augire watho uyu wa kulimit the net estate to ngiri 10 kana 20% ekedikirwo also unconstitutional koguo riu watho ucio ndura apply koguo the same thing applies here life interest kuri mutimia na personal effects kuri mutimia kana the surviving spouse now group of people aria mwitanetio na ogithakame koguo agikorwo mutimia niwe watigara ri then indo ici ciguthie kuri nyina na ithe na agikorwo nyina na ithe matireho riu gathie kuri brothers and sisters riu gathie uthiete oguo kuri andu aria mwitanetio nao githakame riu ni githakame not marriage githakame so agikorwo indo ici ciatigwo watho ni twaugire succession intestate succession benefitaga andu aria muri related by blood kana ukorwo uri spouse tondu spouse ndungikeikia mundu mwitaino githakame wega muthuri unyita hau boito wanyu angikorwo na tuindo na tunyamu yatuike no ena tuindo na ndakiri na ciana no ena mutumia indo icio cia boito wanyu thutha wa gwetha na ruo runene muno na guthii utuku na gwika maundu maria mangiona kuiya nginya thirikari-ini arikia gucokania na magituika matire ciana ahuruka ahutia bara nie icio igacokerera he mutumia mutumia nake angituika ni ahuruka ri indo icio igathie ya uria mwene tareke tucoke ikinya rimwe thutha the surviving spouse ririkana haturaria ndeto cia marriage true na no aririkana thiini wa marriage etagwo is a contract between one man and one woman
mugoka mukanyitithanio. Yes. From that moment mugatiga gutuika andu eri. Koguo mugatuika riu mutimia niwe wikwa muthuri. Na indo icio cigayagwo kuringana na lineage ya githakame. Yes. Now, agikorwo indo ici ciari cia mutimia ri. Ima kwe mutumia ri. Ni thakame akwa mwena wa mukui. Akwa mukui. Uria wa mbere. Na umenye mutimia aku agikwira gwaku. Niguo. Already ne umira kwa. Kwa. Yes. Ne waguku gwaku. Gwendete to understand. Koguo lineage yo ne ekurumirirwo. But now ne twaugire agikorwo ni kwenda ku benefit aria twaugaga love in laws. Mother in law, father in law, brother and sisters in law. Adeka will. Adeka will. Yes. Sawa. So leo ciana ari hatari na ciana indo ithiaga kore surviving spouse, surviving relatives, ari amuri related na thakame. Yes. Na iyo niyo situation ya hari hena ciana na hari hatari na ciana. Na icio nicio rights cia surviving spouse. Niguo. Yes. Tohega todo mutigwana no ri tohega todo la ukiguaga indo cia your brother irathwo nĩ mũki gĩkũyũ nakĩo kĩ maũndũ maingĩ nĩkiugaga ũcio nĩkĩ nĩ mũki nĩwe ũreka atĩa no ũratawara nĩwe ũratawara wacoka waririkana atĩ nĩarogotaga renti yothe na rĩngĩ mwake no warĩho nyũmba icio igĩakwo warĩho nyũmba icio igĩakwo nĩkĩo kũgĩa na ngũĩ ona korwo no waringĩte mũrũ wa nyũkwa Jackie nĩkĩo kũgĩa na ĩno arĩngĩ no wamũikĩtie kanyamũ na gwakinya handũ wamwĩra ĩhĩ ona gwĩ tũindo twakwa tũtigarĩte gũkũ kwĩra ndakũĩ rĩu nĩ mũgeragia ũrĩa mũngĩtengeria onake eke atĩ mugacokanĩrĩra mwĩta nyũmba andũ nĩ oru. Haya, sawa, asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ no ũrathiĩ na mbere ũthomete, especially maũndũ maya tũrakĩaria na nĩmo makoragwo matũtindĩkĩte mũno makĩria, maũndũ marĩa matũmaga andũ magathiĩ magoti-inĩ, no ningĩ nĩ tũkiugaga atĩ wega ũmenyete nĩ ũkũgĩa na ũgĩ na nĩ ũkũhota gwĩthemana na maũndũ marĩa mangĩgũtũria magoti-inĩ. Na ndoke tũrathiĩ na mbere twarĩtie ndeto ici especially ciĩgiĩ magai hangĩtuĩka atĩ ucio nake ũrĩkĩtie gũkua ndandĩkĩte will kana ndegaĩte. Ngathĩti ya People Daily ngũririkanie nĩ atĩ ĩthomagĩrwo thimũ-inĩ, ũkũmĩthomera thimũ-inĩ yaku wega hatarĩ na wasiwasi, ũmĩthome ithaa rĩrĩa ũkwenda, mathaa marĩa ũkwenda, na nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa gũikaire. Na nĩguo wĩgwatĩre ngathĩti ya PD hau ũrĩ kũhĩtũkĩra People Daily app, ingĩra thĩinĩ wa Google Play Store ona kana App Store. Wakiri rĩu nĩ twamenya ũhoro wa ũgai wa indo kũngĩtuĩka atĩ hatirĩ ciana. Hatirĩ ciana. Na ũhoro ũcio ũthireire hau ũcio. Yes. Indo cigathiĩ kũrĩ andũ a family. Nĩguo. Na nĩ hagĩkĩrĩ ũrĩa nĩ harĩ karanking gakoragwo ho kũrĩa andũ mathiaga mekĩte ũrĩa. No tareke twambe tũranie atĩrĩrĩ. Watho ũrĩa warĩ wa mbere rĩ ũyũ wa 20% kana ciringi ngiri 10 rĩ indo icio cingĩagĩkorirwo rĩu ciĩ nyingĩ rĩ gwathiaga atĩa? Well, percentage nona benefits nĩ mutimia tondu rĩu watigwo arĩ wika gũtirĩ ciana ararera koguo nĩwe ũrerora na dear reasoning yarĩ ĩrĩkũ ya gwĩkĩraga tondu nĩ kuona mutimia. Yes, but the question is percentage ĩno ĩngĩ rĩ ĩgũthiĩ kũrĩ ũ? That's the question. No ngora kũinda gwĩcira nĩkĩo kĩrĩa nĩkĩo brothers na sisters cia mũthuri ciaingĩragĩra mũno hau no nginya marona he kahaĩrandi gatarĩ na mũndũ na angĩkorwo mũgũnda ndũkĩrĩ na mũndũ ũgĩtemerwo nĩ ũgwĩtemerwo tondũ rĩu nao arĩkia kwĩnyitĩra ici rĩ tondũ rĩu indo atigara rĩ mũthuri ndarĩ ho ciana itirĩ ho koguo mũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩwe akenere indo ici methire na koguo before ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩlimitwo. Nona ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩlimitwo, agĩrĩirwo gũkorwo akĩndirwo na indo icio ũrĩa kwenda. Na ngwĩciria nĩkĩo igoti rĩrarorire rĩrona watho ũyũ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda nĩ tondũ limit ĩno ndĩra make sense. True. Number 20% ya indo ciaku rĩ ici ingĩ 80 rĩ cirathiĩ kũ? So you should be entitled to everything, the net estate. No ririkana Saimo
nitukoretwo tukiaria muno ndeto cia net estate. Yes. Na gitumi kiria kiratuma twarie ndeto cia net estate ni giki. Na maybe ha niho ingiambiriirie tukiambiriria. Ni ati mbere ya indo igayanitwo. Hindi ria mundu akwite tari na will. Niguo. Indo ciambaga kuriha mathire. Yes. Maria matigitwo ni mukui. Koguo indo iria muragayana ne iria ciatigara after kuriha mathire. Nikio turarie ndeto cia net. Mathire ni murihite, agikorwo kwari na magoti ni murihite, agikorwo ni kuri na maundu mangi magiriro ni gwikwo ni murihite, ni murikitie. Indo iria ciatigara murarikia kurikia obligations ici. Yes. Eo neo net estate. Neo ado kana beneficiaries magayanaga. No matter how small it is. That's true. So now those are the rights cia surviving spouse. Now gwenda tolanie next rights cia cianari nacio ni iriku. Now surviving spouse ni tugire aholdaga estate in trust ya ciana. Koguo right imwe ya ciana ni ati ni ko make sure kana ni ko make sure indo ici ciatigwo ni cia die ni kigo kiriko ka ni cia lamatwo kana kio nikio kigo kulamata ni cia lamatwo na njire ria njega na itina thukangio nigetha matuko macio mana hau gathutha magakinyirwo ni kindu. Koguo ni mari na right ya kuholderwo interest na tukiri plot icio ningio ciitirire thi. Ti wa plot icio ningio thio ciendie. Kana uthio ingate tenant yale mararehaga income. Ni make sure no acihuthira na njira ira generate income. Nigetha ciana ici ciatigwo ika benefit maximum. Nitugite koguo ciana ciena kihoto gia ku make sure ati indo iria matigeirwo ni aciari yao ni cia makinyira agikora aciari yao ni mahuruka. Na nitukugwetete tukauga ati surviving spouse thine wa muturire-ini wake hindi iria hurudite indo ici no amwe kugaira ciana ciake. Na gwicia ni twagwetete last week tukiuga rimwe andu ni maikaraga thi mukarora na riu mukona riu mukorore wina miaka 80 no atigirwo mugunda wa eka 50 nduhota kuramata ciana ciaku nacio ni ithire ni igimarire ni cihikanirie nacio ni igieire ciana ciao. Mukauga ona angikorwo watho ni ugite ni njagiriro kwinyitira indo ici kinyaginde iria ngakihuruka ri mugaikara thi mukarikana na ciana cianyu ukauga reke ndimugaira indo ici na inyu muthie mugeteithie na mugateithie ciana cianyu. Na koguo surviving spouse ni akoragwo hetwo hinya wa kugayania indo icio kana kuhe ciana icio indo iria atigeirwo hindi iria ari muoyo. But now ni hokaga hindi ugakora riu muciari uyu kiri muoyo ni akiuga uyu ni ugiukaga buti ihurite uria wazubu ugaga timo ni okaga buti ihurite na njoki nake ni aregire kinya kuhika kana maundu ta macio. Ugakora riu muciari uria watigwo ni arathutukania ciana ici ugakora hindi iria araheana iheo ici ni kuri mwana wa hinyiririo haha no ririkana watho ugite ciana ciagirwo kugairwo equally. So ri watho ni uhete ciana ici ciatigwo kana mwana uria waigwa ni ahinyiririo no athie igoti-ini a challenge iheo icio. Athie uge mukoro no korwo ni aheana indo ici ri ndanaciheana na njira iria yagiriire na koguo igoti no ri intervene ku make sure kihoto ni kiarumirirwo. Koguo mwana uria utigarite ni ari na kihoto gia guthie gu challenge iheo ici iraheanwo ni surviving spouse. Now kihoto kingi kana right ingi iri na ciana ni kugairwo indo equally mataguthitukanio na muthitukanio onoriku. Ni koraga maita maingi na mostly thine wa metugo na mikarire ya ugikuyu matuko macio magatene migaire ya indo kana magai mari kindu twitaga patrimonial. Patrimonial ne kuga indo ciagayagwo kuringana na dine kigo kiriko ingiuga but metugo yo ya concentrateaga muno na male. Koguo angikorwo ni control ya indo airetu kana atumia matiagayaga indo na koguo indo ciagayagirwo arume patrimonial. Na ugakora angikorwo ni kwari na ciana cia mwana wa kahii na airetu 10
muthuri ni akua indo ici ciothe ciathia kwi mwana wa kahii ugakora riu airetu aya matikugairwo kindu but now watho ni ukite ukauga ati gutire na muthutukanio ona uriku thiini wa ciana kana ciana ni cia kairetu kana ciana ni cia mwanake ciana icio ciagiriirwo kugairwo indo ciothe equally tiga mwana wa muiretu okire auge either for example ni akihikite kundu auge nie ndikwenda indo cia my father kana my mother like cikare na aria twatigire kou megaire kou we ni ukegaira guku ungi ukihikite angikorwo matiugite uguo watho ni ati magirirwo kugairwo equally koguo ciana ici ciena kihoto gia gukorwo makigairwo indo mataguthutukanio kana is a daughter or is a son but now the kiuria giokaga riri ona hindire urari horo wa equality you know equality is not equal true tondu tari for example ni hari mundu mwana omwe urikiti university ni hari ungi uri primary ciana icio thiini wa migaire ri watu ni kumaiganania ri ndungimanengera eke mwemwe ni tondu already ni areretwo niguo uyu uri primary ni arabatara kurerwo nigetha akinyire ari angi koguo ukirora ndeto cia equality riu hau niho ukoraga riu hari na kindu gitagwo equity ni kuga ni kuiganania andu na njira fair ati uyu uri university ri ni arite indo cia ithe kana cia nyina na agathomithio na gakinya hari akinyite na koguo mangigayanio 50-50 ri ni kuga uyu uri thi ni agukorwo ari ahetwo indo itaiganaine ahinyirirekete tondu ni arabatara indo ingi cia muturire atete is the sole survivor na brother ciake matingioka kuingirira ati tondu uri otigarite ni ahikite ucio niwe surviving spouse koguo the surviving child ena kihoto gia kugaya indo iria itigitwo ni aciari yake koguo in-laws kana andu aya angi matikaingirira ati tondu uri atigarwo ni mwana wa kairetu niguo now ni ukoraga maybe ni single mother muciari uria wahuruka ni single mother na atiga kamwana na airetu aingi ugakora maita maingi anake aya mwanake uyu watigara ni arenda kwihuriria indo ciothe akiga riu ni ndatigarirwo guku ndikoguo indo ici ni ciakwa akauga airetu aya angi ari anyina ri matikugaya kindu tondu ni mahikite again watho ugite magayane equally tiga riu ari anyina mokire mauge matikwenda indo icio no mena kihoto gia kugairwo na kugayana equally indo iria ciothe ciatigwo asante yes goreta watieno toto akamami onagoro etagwo na ndenda tugora tugitirihana wakiri tondu mothe ndeto nacio ni icacire yes na ndona mbe mahuthira logic mambe matie kuthira watho auga atiriri ai ndarora macira maria mothe mai especially mamagai mari hotu makuhinjiriria the boy chow rutaneirie arauga keri kefunja kuria githurai tukuroraga ihoto kana right cia ciana na twakiuga ni ati hena horo cio wa equity equity kuigananio na kuigananio ti kukiuga ati ni uyu aheo kina unake kaheo kigana takio niguo ni gukirora nginya mahitaji uyu aheo 100 uyu ngina ngenengero 100 no ukore equity irauga umonengero 20 cio ngenengero 8 maybe ni akibatara gugithoma akiri na mabataro mangi niguo kiota gukorwo ngi akiri na wathe na ukiota gwethera ta yangi koguo riu ni kuri maundu macio kiroragwo nigetha andu maigananio nao ni ukoraga ciana ingi indo ni ciatigwo no ciana ici ni nini itikinyetie miaka 18 citinginengerwo indo na ringi no mwana no uyo tigarite niguo wathugite ciana icio ciena kihoto gia gukorwo ikinyitirwo indo ici ni mundu ungihokeka kinya igakinye miaka 18 koguo ni kumaanisha indo ici cianengerwo mwana uyu uria ni maina is a 18 indo ciake iramatwo wega inyitirirwo wega ni mundu ukwihokeka kinyagia akinyie miaka 18 na akinya miaka 18 automatically agatikuva indo icio now that is important tondu ni ukoraga mundu ungi nake enyitira indo ici
ndarenda ciana ici igimare kinya hindi ire igimarire ndarenda kurekereria indo ici ni tondu maybe hakiri okanyamu arayonera hau uguo na arenda guthii na mbere na kwiyonera no athugite that trust ethiraga the moment mwana uyu akinyia miaka 18 tiga riu agiokire akwire atiriri well no ugithi na mbere na kunyitirira indo icio maybe muirangereketie cukuru kana maundu ta macio but the moment yakinyia miaka ya mundu mugima miaka 18 indo icio cinyitite that trust ethiragira hau tareke njuri atiriri na ihenya na kujokeria na ihenya tukirikireria wakiri riu ti mwana watigwo reke tuge ni ciana koguo he mwakinya miaka 18 he angi me 15 14 gucoka uguo what happens now rero magakigairwo hamwe othe makinya riu othe makinya 18 but remember ciana ici interest ya kuhold indo ici interest nego ci benefit so agikorwo interest ya mwana wa kinya 18 ni kunengerwo indo ciake ri then no akinengerwo indo ciake aya ange mathie na mbere na kunyitirwo most of the time ni ukoraga igoti ni riaheana directions ugakora agikoni kindu ta mbeca ni riu gakuhingurwo an interest earning account mbeca icio ciekirwo hau cianage interest kinyagia hindi ria mundu agakinya miaka 18 nigetha ahote ku manage that account agikorwo ni indo ta migunda kana ni indo ta biashara na ki ndangihota gucirana koguo ni hakugia mundu ungi ni guthondekagwo kinya a trust ikalanaga indo ici ta kambuni benefits igathia kuri ciana koguo benefits icio no ithie na mbere gukinyira ciana ici even past the 18 years but the law is akinya miaka 18 ena kihoto gya gukorwo akinengereria indo ici asante sana yes nuko hena namba